Maretwa Tatei, Bibi wa Pili, Maji gatagati ka mangĩ nĩ maretwa makoretwo makĩhũthĩrwo kũgaithĩrĩria na kũgemereria njohi na ikonekana ĩrĩ kĩndũ kĩega, na oho kũgucĩrĩria aingĩ makĩenda kũmenya nĩkĩ kĩu. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ makaingĩrĩra ũnyui wa njohi, gĩkundi kĩgiĩ mĩrimũ ĩtiganĩte ĩtarĩ ya kũgwatanio makĩũria gũteanĩrio harĩ ũhũthĩri wa marĩtwa ta maya, amu namba nene ya mĩrimũ ĩrĩa andũ makoretwo makĩrwara ĩtarĩ ya kũgwatanio ta mũrimũ wa cukari na kansa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio mũno nĩ ũnyui wa njohi, ũhũthĩri wa dawa cia kũrebia oro ũndũ ũmwe na ũgucia wa thigara. Zile survey zimefanywa na NACADA na hata sisi tumefanya survey na tumepata saizi ni vijana na watoto ndio wanatumia pombe, na pia kuna sheria yenye pia inabaa au inazuia wenye duka au wauzaji kuuzia watoto. Gikundi gĩkĩ kiugĩte ihinda nĩ rĩkinyu ciana mathukuru-inĩ ciambĩrĩrie gũthomithio mathĩna na hathara ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ũnyui wa njohi, gũkũ na aciari makĩũrio kwaga gũtwaraga ciana ciao cienderio-inĩ cia njohi, kuona ona amwe a aciari makoragwo makĩnyuĩra njohi nyũmba ciana ikĩmonaga. Inaharibu sana hizi family structures. Unapata single mothers, unapata single parents. Hata kuna familia zenye huku ghetto utapata zinakuwa led by children. Watoto wendi shule wanakuwa wazazi kwa familia zao. Gutiri watho ati kuhitukia muratina tondu othe megucoka muratina-ini ni ritwa iyuko yothe yandikitwo muratina wa Gikuyu no ni thumu mongerere ho thiini no igitwikire ni igithimagwo na nginya kuri arakenderio igakifuatwo. Unapata ile hela yenye iko kidogo katika familia ambapo pia ingetumika kufundisha watoto inaenda katika hiyo matumizi ya pombe. Lucy Njoki akiuga rĩrĩa famĩrĩ-inĩ kwagĩa na mũndũ ũrĩ mũtondo-inĩ wa kũnyua njohi, famĩrĩ nĩ itigagwo na moritũ matiganĩte na nginyagia ngarama ya gũtwara mũndũ ũcio ceceni-inĩ ya kũgarũrĩra mĩtugo, ũndũ ũrĩa ũthinĩkanagia famĩrĩ nyingĩ. Akiuga we nĩ ekoretio ũndũ-inĩ ũyũ kuona ona mũthuriwe athũkũma, augaga we ndangĩikara nyũmba ĩmwe na mbeca na ũguo agacinyua ciothe. Tukamũtwara nginya rehab, nauma rehab acokaga agacario gacira ga kumĩrĩra naku. Nĩ mũndũ mũthomu mũno na nĩ mũndũ ũrutaga mawĩra mega mũno na nĩ mũndũ mwega mũno, no nĩ anyitirwo nĩ njohi pio na akĩremwo nginya nĩ gũkaruta wĩra rĩngĩ. Augaga ciringi ndĩngĩikara nyũmba ĩmwe matingĩikara nyũmba ĩmwe na ciringi. Patricia Alo, ũmwe wa mbeũ njĩthĩ akiuga harĩ na bata mũnene mbeũ njĩthĩ marĩrio nĩguo matige kuona no njohi na kwĩingĩrania na maũndũ matagĩrĩire mangĩmahe ikeno, kuona ikeno-inĩ ici nĩkuo aingĩ morĩire na nginyagia amwe ao gũtiganĩria mathomo mao. Kũrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩendekithĩtie kũgĩe na rehabilitation centers cia thirikari, kuona ngarama nĩ ĩritũhagĩra andũ aingĩ. Pombe inakuwa ni kama ni sherehe. Sherehe bila pombe si sherehe. Si unapata kwanza mzinge kikamkomeza lazima kwanza youths waibariki. So I feel like sisi ma youths inafaa kwanza na sisi. Because without us I don't feel like tutakuwa na generation ya kesho. Starting by #soberlife. Starting by #najinice bila drugs. Starting by #soberness ina bamba. Rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kũrora rũciũ rwao na njĩra ya mũndũ kũhũthĩra ũnini wake na maũndũ marĩ na umithio na makamũguna mũtũrĩre-inĩ wake wa thutha-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.